Orĩngĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩanyũrũrĩte itanya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kũnyitithania atongoria mũng'ethanĩro itemi-inĩ rĩa gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ĩna ũritũ wa kũmũrũnda gĩthurano-inĩ twerekeire. It is not the coalition of the mighty or powerful or known or the great, but it is going to be the alliance of the ordinary people. Agĩcemania na atongoria a kaunti ya Embu, mũnini wa President anyitĩrĩire atĩ atongoria arĩa marageria kũnyitithanio maturanĩirwo hamwe matirĩ na kĩoneki kĩa gũkũria bũrũri kĩngĩkuhĩrĩria kĩrĩa arĩ nakĩo, na arehoka atĩ Akenya magakorwo na ihinda ihũthũ gũthura mũtongoria wao. And we are determined as a people to change our fortunes by not focusing on changing the constitution, but focusing on changing our economy. And through the economic revolution of the bottom-up model. Na kwa mwena wa Homa Bay, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩtabania mũcemanio wa mũthia wa ũteti thutha wa mĩcemanio na kũrũgamio nĩ watho wa kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, erĩte arũmĩrĩri ake thabarĩ ya thingira wa iregi nĩ hĩndĩ yambĩrĩirie. Here to appeal that we join hands as a region, get our political act together, pull in one direction and use the unity to create opportunities for our people and the nation in return. Atongoria a kĩama kĩa ODM mamũtarĩte ndakarũmie guoko gwake thabarĩ-inĩ ya thingira wa iregi, makĩenda ahĩmbĩrie aruna ake a ciama iria ciĩna meciria na cioneki ciratwarana na ciake. You must embrace forgiveness and not vindictiveness. You must make compromises and form coalitions and alliances for the sake of the nation. That effort cannot work at the national level when it does not exist in the regions that make up our nation. We ask you to develop progressive alliances, and that you should make sure that you are working closely and side by side with His Excellency the President of the Republic of Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.